Mwaki thukuru-inĩ ũcio ũrerĩkana gũtuthũka kuma nyũmba ĩmwe ya gũkomwo hĩndĩ ĩrĩa arutwo mararĩ kĩrathi magĩthoma hwaĩ-inĩ wa ira. Minista wa gĩthomo Amina Mohamed ũrĩa ũrekinyirie thukuru-inĩ ũcio mathaa manini tu thutha wa mũtino ũcio akiuga gũtirĩ mũrutwo ũragurarire ona gũtuĩka aciari arĩa marĩ na arutwo nĩ marakoretwo maguthũka kuo thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ mwaki ũcio. That the girls are safe and that is the only thing that's important. Yes. Yeah. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nake mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya waki nĩwe Paul Maringa agĩa na gĩikaro na kĩama kĩa aciari na arimũ thukuru-inĩ ũcio kũrĩa erire andĩki a mohoro atĩ maobitha kuma ministry ĩyo nĩ megũkorwo magĩthũrima nyũmba ĩyo yothe nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũtino ũngĩ wonekana. Domiti ĩno ĩna ngoroba ithatũ ĩrahire ngoroba igũrũ. Ũmũthĩ inspection nĩ ĩgwĩkwo nĩ andũ kuma public works na metha matũhakikishe gũtirĩ na thĩna wa thitima nĩgetha ciana ihote kũhũthĩra ground floor na upper floor. Na congestion mũthĩ hwaĩ-inĩ. Ona gũtuĩka mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩkorirwo ĩgĩcokereria kũringana nake thukuru ũyũ nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa mathingatĩte mawatho marĩa magathĩkĩirwo mathukuru megiĩ wĩharĩria hĩndĩ ya mĩtino ta ĩno. Ndũkorwo tũkĩrĩ na mĩciĩ ya gĩthomo ũrĩa tũgũthiĩ thukuru ciothe thĩinĩ wa Kenya nĩgetha twĩke exactly those two things, fire audit and then thereafter fire drills. Particularly mwaka ũyũ tũtirenda thukuru ĩngĩhĩa ciana ikahĩa kũu thĩinĩ nĩ ũndũ gũtirĩ na preparedness ya fire. Mamwe ma maũndũ marĩa ministry ĩno ya waki wa barabara na manyũmba ĩgũkorwo ĩgĩthingata thĩinĩ wa mwaka ũyũ wothe nĩ gũtigĩrĩra arutwo ũndũ ũmwe na arimũ nĩ magĩa na mathomo ma kũigana ma ũrĩa mangĩhota gũtangĩkĩra mĩtino ya mwaki thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ta mwaki ta ũyũ ũguo nĩ mwaki nginya mũndũ angĩhoreria tondũ maĩ mekuo, pozrio ciekuo. Ikinya rĩrĩ rĩkĩonekana kũnyitwo mbaru nĩ aciari na makĩria arĩa marĩ na arutwo thukuru-inĩ cia gũkomwo, aingĩ makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũhukia hathara ĩrĩa tũngagia aciari kuma mĩtino-inĩ ta ĩno ya mwaki mathukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ Nyamu.